Na kuma kũu gwĩtagwo unknown. Ũgoka to the known. Ĩĩ, ũkĩruraga ũtũndũ. Wambagĩrĩria na kũu ũtoĩ, ũgoka ũkĩte. Ĩĩ. Ũgakĩona ka he kaũndũ ũrona Kararingana. Gacenjetie karĩa ũĩ. Ũndũ ũmwe njũĩ kana ndĩrona na nĩ njũĩ andũ othe nĩ marona, he hĩndĩ Gachagua akĩaria ũhoro wa mĩbango ya mũng'ethanĩro, he hĩndĩ ataragwetaga rĩtwa Matiang'i. He hĩndĩ agwetaga andũ aya angĩ, no ndekũgweta rĩtwa Matiang'i. Nake Matiang'i he hĩndĩ ataronekaga mĩcemanio-inĩ ya mũng'ethanĩro. No ica ikuhĩ nĩ tũmonete me mĩcemanio. Ĩĩ, ona maracoka maroima hamwe, marathiĩ kũrĩa Gĩtugĩ, maracoka marathiĩ Ũthaya. Koguo ona tũtoĩ maũndũ marĩa mangĩ, he ũndũ improvĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ndamũiguire akĩaria, aragia no tũkagĩa na ũiguano, na nĩ tũgaikara thĩ, akagweta Matiang'i ũrĩa atagwetaga. Eh? Ndarĩ na Mheshimiwa Matiang'i interview yarĩ last week, 2 weeks. Yes. Last week. Monday. Ĩĩ. Na ndamũria ciũria onake ngĩigua harĩ o kaũndũ gacenjetie, tondũ ngoretwo na interview igĩrĩ nake, ngĩigua harĩ o kaũndũ gacenjetie. Koguo na tũtoĩ maũndũ macio mangĩ ma na kũu, nĩ tuge he kaũndũ karoneka nĩ gacenjetie. Korwo no gũkĩhotekeke ũguo kũrerwo, gũtuĩke Uhuru Kenyatta, president wa kana wa bũrũri wa Kenya, na Rigathĩ wa Gachagua makorwo no marie na mũgambo ũmwe, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ wa bata mũno kũrĩ kĩrĩma gĩkĩ. Hinya wa kĩrĩma ũkoragwo arĩ kwaria na mũgambo ũmwe. Na to hinya wa kĩrĩma, nĩ hinya wa andũ othe. Moja ni nguvu. Ĩĩ. Ona mũngĩkorwo mwĩna kĩ, no nĩ mũgayũkanĩte na no ciara mũraikania maitho, gũtirĩ kũndũ kũnene mũngĩthiĩ. Mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga ita rĩtarĩ ndundu. Nĩ ũragwo na njũgũma ĩno. Njũgũma ĩmwe. Njũgũma ĩmwe. Ĩĩ, njũgũma ĩmwe tu ĩkaharagania andũ mena hinya mũno. Ũgayũkania wa kura nĩ wonekanire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Kĩbakĩ. Of course Uhuru ndangĩkĩrũgama, no mũndũ ũrĩa Uhuru angĩorota nĩ mũndũ andũ aingĩ magagĩkorwo makĩmũikĩria kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na Matiba. Erĩ makĩgĩa kura cia kĩrĩte cia Moi. Ĩni. No rĩu nĩ ngayanie. No rĩu rĩ, nĩ ngayanie. Ĩĩ. Ũguo Moi e mbere. Moi agĩũka aingĩrĩte wega kahora. Ũguo nĩguo Moi akinyirie wathani wa mĩaka 24. Koguo kura cia Mount Kenya nĩ kura nyingĩ mũno, no ingĩnyagana ũingĩ ũcio ndũngĩkorwo wĩna bata. No mũno makĩria niĩ no ngene ingĩona gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩcokanĩrĩire, andũ magatiga ũthũ na rũmena rũkoretwo rwĩho. Nĩ ma nĩ twatwarana njĩra ndaihu mũno, nĩ twahũrana mũno, nĩ twatarũrananga mũno, especially hĩndĩ ĩno tũrarĩ gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2022. Ĩni, nĩ twarumana mũno, nĩ twarũa mũno. Andũ arĩa angĩ no gũtwĩrorera matwĩroragĩra. Akĩrora nĩ moigaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ndũgatindanĩre namo na ndũkamaingĩrĩre, ĩke maninane. Ĩ kũrĩ andũ mekuga ũguo. Ĩ ndũreke maninane, ũkũmoria kĩ? Yes. Ndarĩ na bata na ithuĩ. Yes, na hĩndĩ ĩno tũrokanĩra na tũraninana rĩ, tũrĩ ona mathĩna ta marĩa tũronire andũ aitũ irio citĩkĩte thĩ, andũ merũgamagia wega, andũ marĩ na itĩo ciao, irio citĩkĩte thĩ, andũ makĩrogota ũguo rũitĩki. Ta magogo. Ĩ, ũguo oiga. Twĩna mathĩna marĩa matũgũmĩire biũ, ta andũ, no hĩndĩ ĩno mathĩna mekuo no gũtarũrangana tũratarũrangana, no gũkanĩra tũrokanĩrĩra. Kaĩ ũhoro ũyũ ũgakinya mũthia rĩ? It is time tũkinyie maũndũ macio marĩa twekanĩte tũngĩhota kuga nĩ mathira rĩ, andũ maikare thĩ mena ngoro theru rĩ, marekanĩre, tũcoke tũtwarane thabarĩ rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo wĩ mwega mũno. Ũririkane twambĩrĩirie na Uhuru Kenyatta. Tũkĩhũra, tũkĩhũra biũ. Ũcio nĩ twarumia. Mwana witũ. Ai, ũcio nĩ twarumia. Tũkĩhũra, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩta ciugo ciothe. Andũ amwe nginya makiuga maũndũ marĩa mangĩka, nginya makĩruma nginya maitũ wake. Mũtumia wa kũheka bata, wa bata na wa kũheka gĩtĩo bũrũri-inĩ ũyũ. Twakinya handũ twamwagĩra gĩtĩo, tũkĩhũra ũcio, tũkĩiga thĩ ũcio, tũtiarĩkĩria. Rĩu ningĩ tũkĩoya Gachagua. Na rĩu haha nĩ kũribariba. Bara rĩu ningĩ nĩ Gachagua bara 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 bara. Na ndarahũrwo nĩ andũ a kũngĩ. Ĩĩ, nĩ ithuĩ. No ithuĩ. Bara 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 hũra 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 nina nina thĩnja thĩnja miria mara. Ĩĩ, tinia nyita magũrũ renga ngingo. Ũguo nĩguo. Ĩĩ, kinya nda. No ithuĩ no andũ aitũ mareka ũguo. No rĩu rĩ, ũyũ tũgĩthiaga na mbere na kũhũra rĩ, no tũronio rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ next nĩ ta wa matangi. Nĩ ta gwetherwo twethagĩrwo. Rĩu ningĩ nĩ tũronio ũrĩa. Rĩu twarĩkĩria ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa wa matangi nĩ wona nĩ ambĩrĩirio. No okorwo ningĩ twakĩrĩkia mũndũ ta wa matangi rĩu ningĩ tũthiĩ kwĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ka tũgagĩkinyia rĩ? Tũtigũkĩnina andũ aitũ othe, tũtigũkĩninana. Na mbara ici. Reke nyambe ngwĩre kaũndũ gaka ka maũndũ maya ma mbara ici. He mũcemanio ũrarĩ kuo handũ. Na mũcemanio ũcio rĩ ũrarĩ na ateti MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Especially a Kiambu. Ndiũĩ nĩ arĩkũ, ndiũĩ kana nĩ othe kana ti othe. Na he mũteti ũmwe. Ũyũ mũteti aratwĩraga oigaga e mwena wa mũng'ethanĩro. Ambĩrĩirie kuonania kaĩ mũng'ethanĩro e wika. Tondũ nĩonaga handũ hau ũguo nĩ egũkorwo akĩyaka gĩsiasa. Kĩamba akĩrũga. Kĩambia kuga thirikari ti njega, akiuga thirikari ti njega, thirikari ti njega. Andũ makĩ Tũkĩambũrũka tũgĩtwarana. Andũ makĩmũiyũkia mũno hĩndĩ ĩyo. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe maũndũ magĩcenjia, hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ambĩrĩirie kwaria maũndũ kuga ũrĩa matarathiĩ wega na Gachagua nĩ ahagũrwo. Anga Gachagua akĩoneka nĩ agĩa ngumo, mũteti ũyũ rĩu ningĩ akĩrũga mwena ũyũ wa Gachagua wa gĩsiasa. No arũga mwena wa Gachagua wa gĩsiasa. Agĩthiĩ rĩu ningĩ na conditions. Akiuga gũgũthiĩ ũũ, gũgũthiĩ ũũ, demand ici, anga kĩ, akiuga maũndũ maingĩ mũno. Akĩonethio maũndũ macio kamegũthiĩ marũmbũĩtio, rĩu anga ngwĩciria nĩ akĩbangirwo. Siasa-inĩ nĩ kũbanganagĩrwo, na siasa-inĩ nĩ kũhithanagĩrwo. Ngwĩciria akĩmenya nĩ ehithĩrwo hau. Akĩrũga ena marakara na mathũgũta. Akĩrũga timu-inĩ ĩngĩ yonekaga ya mũng'ethanĩro. We kũrũ, karĩ nyoni ya njamba. Akĩrũga timu ĩngĩ yonekaga ya mũng'ethanĩro. Agĩikaranga timu-inĩ ĩyo ya mũng'ethanĩro, agĩikaranga timu ĩyo ya mũng'ethanĩro. Agĩikaranga rĩu ningĩ akĩonanga timu ĩyo ndĩrarĩa. Hĩndĩ ĩyo nake Matiang'i nĩambia kwarahũka. Akĩrũga kwa Matiang'i. Akĩrũga kwa Matiang'i. Rĩu na rĩu nĩ aroiga ũrĩa ti mwega no rĩu niĩ ndĩ kwa Matiang'i. Agĩtindĩka kwa Matiang'i. Ndĩraiguire mũmbunge ũngĩ, actually nĩ mũmbunge former, akiuga ũrĩa mũteti ũyũ akoraga Matiang'i nginya gĩthii ũtukũ. Mũcemanio atetĩtwo. Tarĩ mũrogi. Anga kũrathiĩ kũrarema. Kwarema rĩ, akĩgeria kũingĩra ODM. By the way, nĩ ageretie kũingĩra ODM. Karĩ ibarũa. Nĩ ageretie kũingĩra ODM. Njiguaga nĩ aragia na gavana ũmwe wa ODM. Koguo nginya ODM nĩ ageretie. ODM ĩgĩthiĩ ĩkĩhana anga kayarema. Kai rĩu arakiuga mwena wa thirikari, which is okay tondũ gũtirĩ mwena, nĩ siasa ciothe. Gũtirĩ mwena mwega na gũtirĩ mwena mũũru, bata nĩ harĩa mũndũ arona maũndũ make mekũhingĩra. No rĩu mũteti ũyũ hĩndĩ ĩyo ya mũcemanio nĩ arerirwo atĩrĩrĩ, we nĩgetha ũtuonie worth, ũtuonie kĩrĩa woka nakĩo. Tũrenda he gavana ũyũ na nĩ aremete kũhũrĩka. Wa matangi rĩu. Mũrumie. Rĩu we ũke rĩu na Wĩra waku nĩ ũcio. ũtwarithie ũcio. Aramera niĩ nĩ niĩ njũĩ kũninana. Egũikia itangi ũcio. Kenya mekinyia hau ndeto icio. Homelink Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩhoketwo mũno hakinya nĩ kũgita nyũmba ya Magĩtwarwo Aga Khan. Ndiũĩ kana no SHA no ĩregwo Guru Nanak yamũkĩrwo Aga Khan. Kũu makĩrwo marĩhe cash. Thibitarĩ icio na thibitarĩ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩaga kwamũkĩra kandi ya SHA. Makĩrwo kũu mamũkĩre marĩhe cash. Of course no ũkoragwo akuĩte mbeca mũhuko atĩ by the way reke ngue mbia ĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩka mũtino. Ĩĩ, gũtirĩ. So nä kä å ndå unfortunate tondå gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akuĩte mbeca cia gũthiĩ gwĩka mũtino. Ĩĩ. Mũtino nĩ gũka ũkaga. No kaigua ngoro yaku ĩna ruo hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ andũ no makorwo makĩaga kwamũkĩra ũtungata wa emergency nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. No na tũkiugaga thibitarĩ nĩ cibatiĩ gũkorwo ikĩheana ĩ cikorwo na o mũndũ iheane ũtungata wa emergency. Oma oma tũtingiuga ũhoro ũcio tũtegũka kũmũrĩka mathĩna marĩa maratũma thibitarĩ ikorwo atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrerwo e ũtungata-inĩ wa SHA, no thibitarĩ ĩroiga aca, tũtingĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA. Nĩ tondũ maita maingĩ tũkaga kũrora ũhoro wa thibitarĩ tu, no tũtirarora mathĩna marĩa maratũma thibitarĩ ici imwe. Tũraiguire thibitarĩ ikiuga iticokeirio mbeca cia ũrigiti rungu rwa SHA 6 months. Thibitarĩ imwe ciĩrĩga kwamũkĩra mbeca mweri wa June, July. Yes, ona thibitarĩ igakinya handũ ikaremwo nĩ ũrĩhi wa mĩcara. Imwe nĩ thibitarĩ ikinyĩte handũ ha kũhingwo. Can you imagine? Na tũrerwo atĩ nĩ 91 billion maikĩirio. Amwe maroka makaheana ũtungata tu, ndagĩtarĩ agoka agagũthikĩrĩria, ĩrĩa consultation, agagũtũma rabu kũndũ kũngĩ. Thibitarĩ yake nĩ ahingire rabu. Ũgathiĩ ũgoka na results, ũkamũnengera, akarora, rĩu agakwandĩkĩra ndawa, ona ndawa ndarĩ. Agagũtũma rĩu ningĩ kũndũ kũngĩ ũkagũra ndawa. Thibitarĩ ireka maũndũ ta macio nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ matikoretwo magĩtũmĩrwo nĩ mbeca, na maya ti maũndũ ma gũgĩtungĩra, nĩ maũndũ ona ũngĩkĩgungu. Meho. Meho, nĩ maũndũ magĩkoretwo meho. Nĩkĩo thibitarĩ ũraigua ikiuga aca, ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩamũkĩra mũndũ wĩna kandi ya SHA. Ũkaigua ikiuga angĩkorwo ndwĩ na insurance ĩngĩ, ũkanambia cash. Mũnyaka mwega, arimũ nĩ magĩtwarirwo Nairobi West Hospital, kũratuĩka kũu nĩ mamũkĩrirwo, no na gũkũ atĩ mamũkĩrirwo thutha wa SHA yenyewe anga kũhũra thimũ kana whatever, he mũndũ akĩhũrire thimũ. Nĩ twahũrĩire wanyitwo ũhũre mũborithi atĩ ndutai wĩra, ruta wĩra ũguo. Nĩ taguo, I mean, haya ona nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mekũrũmbũiyo nĩ KUPPET, union nĩ ĩgũkorwo meho. ĩkĩmarũmbũiya. We wĩ mũndũ wa kawaida rĩ, thimũ ĩkũhũrwo nũ? Nĩ baba wanyu? Ĩĩ, atĩ Nĩ ũcio njarĩrie. kũhũra thimũ nĩgetha ũrigitwo? Ĩ tondũ aya nĩ arimũ, hihi hena nĩ andũ, nĩ aruti a wĩra a thirikari. Harĩ andũ mangĩkĩhũra thimũ makiuge aya marigitei, mamũkĩrei, nĩ twaheana guarantee maũndũ nĩ megũka. Mũndũ wa kawaida we kũhũra thimũ ĩkũhũrwo kuma kũ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩho mokire mahatĩtwo nĩ mbathi. Tũrĩ o hau rĩ, tũrĩkĩtie na icio cia mbathi rĩ, no twetereire kuona njangiri iria ciatharĩkĩire kanitha ikĩoerwo makinya. Njangiri ici nĩ ciũĩkaine wega, iria ciatharĩkĩire kanitha kũrĩa Othaya. Twerirwo atongoria mũng'ethanĩro nĩo metharĩkĩra. Tũtikĩũĩ maũndũ maya mokire magĩana kamateanĩrio nĩkĩ. Ndĩraigua nginya ũthuthuria ũyũ atĩ rĩu nĩ wehereirio borithi arĩa marathuthuragia, na borithi morio maroiga ĩhĩ, tondũ twatuĩkire atĩ nĩ ithuĩ twatharĩkĩra rĩ, tũtingĩũka twĩthuthurie, rĩu nĩ twekĩra ũhoro ũyũ twaũneana kũrĩ IPOA. Sawa, borithi no magĩcoke gũtuĩka nĩ marathuthurio nĩ IPOA. Ĩ andũ arĩa marĩ matarĩ borithi, tondũ Na ti njangiri borithi. imwe itiakĩrĩ borithi rĩ, cio iraga gũthuthurio nĩ borithi nĩkĩ? No mũno makĩria he ngari ĩrĩa yatwarire andũ, na nĩ tũrenda na musako matwĩre kana ngari ĩno nĩ maramĩcokirie wĩra. Na tũroigire tũtingĩũka tũkirage hĩndĩ ĩrĩa matatũ ici nĩ ithuĩ tũciheaga wĩra, nĩ ithuĩ tũtongetie ene sako, nĩ ithuĩ tũtongetie ene matatũ ici. Matatũ ĩgacoka gũkomborwo gũtwaraga mĩkora ya kũhũra atumia na ciana citũ, amami aitũ na baba aitũ, andũ akũrũ kũhũragwo me kanitha-inĩ. Na musako no tũrenda mũtwĩre kana matatũ ĩno nĩ ĩracokirio wĩra. Ndeto iria ndĩraheagwo, borithi ona matatũ ĩno matirĩ mamĩta. Yes, ona nĩ andũ arĩa angĩ othe no gũtuĩke nĩ tũrathuthuria matatũ rĩ, nginya namba nĩ cionekanire. Ndũĩ no andũ aya angĩ no magĩtuĩke hĩ, niĩ ndiarĩ kũu, niĩ ndarĩ, kana mũndũ atuĩke ena kĩbacori ndonekire wega. Matatũ yonekire wega, matatũ ĩyo yatwarĩte mĩkora. Ona kĩũria, ene matatũ ĩno matirĩ morio. Ndeto iria ndĩraheagwo, ndĩreragwo matatũ ĩyo nĩ borithi nĩ moigĩte ĩtwarwo borithi-inĩ kana nĩ mageragia kũmĩnyita. Ene matatũ ĩyo marerwo nĩ mũteti ũmwe, mũtigatware matatũ ĩyo, reke borithi acio akorwo nĩ maretua mena hinya magerie kũmũnyita. Na nĩ mũteti ũrauga ũguo? Ĩĩ, nĩ mũteti aroigire reke borithi acio magerie kũmũnyita, tuonane nao. Inyuĩ mũtikamakio nĩ mũndũ koguo nginya matatũ ĩyo ndĩrahutio. Ĩĩ, na borithi arĩa maramĩtĩtie maigua mũteti ũrĩa akiuga, Ah, nĩ marekũnja. Ma back down. Ĩĩ, rĩu maũndũ magĩikarĩte o ũguo. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire Thĩinĩ wa thoko ndĩra dial star 292 hash, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya Mpesa, ngĩ confirm ciringi 60. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ nĩndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ ya ma tondũ niĩ no kũigua ndaiguire rendio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra.